Wabunge wasaidie IEBC kupunguza bajeti ya 2027. Serikali isithubutu kuwanyima nafasi ya chuo kikuu wanafunzi waliopata C+. Huduma za kwama baada ya ufisadi kuvuruga uajiri wa naibu chifu. Huzuni, polisi aliyeaga dunia baada ya ajali barabarani akizikwa. Mashirika yaungana kuwaokoa vijana kutoka kwa visa vya uhalifu. Mbunge awataka viongozi kukosoa serikali kwa haki Kilifi. Uchunguzi wa DNA si thibitisho la pekee la kosa la ubakaji, aamua jaji. Kaunti 8 zaanikwa kwa kuajiri wafanyikazi kinyume cha sheria. Vita vya ubabe kati ya seneti na bunge la kitaifa vyafufuka. Wanafunzi wa Kale Alliance kuchangia mradi wa milioni 229. Raila aibuka kuwa mwokozi wa mahasimu. Afueni kwa Wetangula, kesi yake ikisitishwa kwa muda. Tutaungana kukomboa Kenya kutoka utawala wa William Ruto, aapa Rigathi Gachagua. Kupunguzwa kwa bajeti kuathiri miradi ya ajira dijitali kwa vijana. Hatari ya nyumba nafuu za serikali. Na guo ũhoro ũretwo ariũ ngathĩti ĩno, President Uhuru Kenyatta ĩkĩrĩtwo harĩa, President William Ruto na Raila Odinga magagĩkĩrwo harĩa mbica-inĩ na ĩkandĩkwo Raila mwokozi wa adui zake. Raila Odinga ni mwanasiasa wa upinzani ambaye hutoa kijasho wawaniaji wa serikali, ila kinaya ni kwamba kila baada ya uchaguzi mahasimu wake wakijipata kuona mabaya, kisha yeye hujitokeza kuwaokolea. Alimnasua Uhuru Kenyatta 2018 dhidi ya Ruto, kisha 2024 akamuokoa Ruto dhidi ya Gachagua. Haya, ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, icio nĩcio ndĩ nacio. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Raila Odinga mageithanĩtie na President William Ruto. Ĩno nĩyo handshake yao, nĩ ngwatanĩro, nĩ uge wa atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ thabarĩ ĩmwe. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka ko President Raila, gĩkĩ nĩ kĩũria ĩroria kana Raila aroka hana ta co president, reke ngũtarĩrie. Raila kũratuĩka nĩ aragaĩrwo mahinya manene ma thirikari, nĩ aragaĩrwo mahinya megũthiĩ kũhana tarĩ mahinya ma president, acoke aneo itĩ makĩria cia cabinet. Ndeto no ĩroiga atĩ Raila no egũthiĩ na mbere na magetha make thirikari-inĩ tondũ nĩ gũbangĩtwo atĩ akorwo akĩneo itĩ itanyihĩire 12 thĩinĩ wa arĩa megũgĩkorwo magĩthuthurio kana arĩa megũgĩkorwo magĩthukathukio thĩinĩ wa honge itiganĩte iria ciĩtagwo PSs. Nĩ ekũnengerwo itĩ ta icio 12, no gwatoka gwatuĩka aretia itĩ 13 cia ma PS. Na ngathĩti ĩno ĩroiga Raila araingĩra ena kĩrũgamo ta gĩa co-president, araingĩra na kĩrũgamo ta gĩa president, egũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ e mũnene gũkĩra deputy president, araingĩra thirikari-inĩ e mũnene gũkĩra Musalia Mudavadi ũrĩa wĩragwo nĩ minister mũnene, ona deputy president Kithure Kindiki gwatuĩka nĩ kũrutwo ekũrutwo wabici ĩrĩa akoragwo nayo kũrĩa Harambee House nĩgetha wabici ĩyo ĩtuĩke ya Raila Odinga. Koguo Raila Odinga ndaraingĩra oro ũguo, araingĩra thirikari-inĩ ena uge na hinya mũnene o ta wa president. Tayarĩ nĩ kũratuĩka arangĩri ake nĩ mongereirwo tarĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩtwo gĩa prime minister. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno yarĩ ũhoro wa red flags in Ruto's housing projects. Kwĩ maũndũ meho mataraingĩra na mũbango-inĩ wa manyũmba marĩa metagwo ma raithi ma gĩthirikari. Ta imagine ũkĩgũra nyũmba ya gĩthirikari, wĩrwo atĩ wĩrĩtwo atĩ rĩu nĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũgũteithĩrĩria ũgĩe nyũmba, no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nyũmba cia makĩria ma ciringi birioni 45 ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title. Kĩũria nĩ gĩkĩ, gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ magacoka gũtuĩka nĩ menderio manyũmba, no mĩgũnda ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ nyũmba icio mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ na title? Ona kwĩ nyũmba ingĩ ciĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa title yandĩkĩtwo andũ kĩũmbe, ona title imwe igacoka gũtuĩka nĩ ikombete bengi kana mbeca kũrĩa bengi-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgacoka gũtuĩka thĩna mũnene, nĩkĩo andũ aingĩ maramba kwĩrorera mũbango ũyũ wa nyũmba ici cia raithi cia gĩthirikari. Andũ aingĩ matirenda kũhutia nyũmba ici. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanĩtio wega tondũ harĩa ha Boma Yangu andũ nĩ maregete biũ gũkorwo makĩruta mbeca. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ici cierĩ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya People Daily yakinya tũkũmĩrora, no twambe twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Raila Odinga arenda, kana tuge nĩ aratindĩkĩrĩria kũgĩa na deal na President William Ruto ta ĩrĩa arĩ nayo na President Daniel Arap Moi mwaka wa 1997. No nĩ kũratuĩka atĩ nake President William Ruto arenda atĩ magĩe na deal ta ĩrĩa yarĩ ya Raila na Kibaki, ĩrĩa ya mwaka wa 2008, nuthu ĩyo ya mũgate nĩyo arenda. O ũrĩa kũrĩthiĩ, ũndũ haha ũrĩa ũtarĩ na nganja nĩ atĩ Raila e thirikari-inĩ na nĩegũgĩkorwo e thirikari-inĩ na njĩra nene. Na uge wake wa gĩthirikari ti kũnyiha ũranyiha, uge wa Raila thirikari-inĩ nĩ kũneneha na nĩ ũgũkorwo ũkĩneneha ona mũno makĩria. Raila nĩ kũratuĩka atĩ ndarenda ona e thirikari-inĩ kũhana kaĩ athinĩkanio kana ahithanio, ndarenda gũtuĩka nĩ athikanio thirikari-inĩ, nĩ arenda gũkorwo na kĩrũgamo gĩake. Ũyũ nĩ Raila ũrĩa nĩ mũndũ mũgĩ mũno gĩsiasa, koguo nĩ arenda kũingĩra thirikari-inĩ atekũhumbĩrwo thirikari-inĩ. No nĩ kũratuĩka we President Ruto nĩ arenda mathondeke kĩũndũ kĩrũmĩte wega nĩgetha atĩ mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra. William Ruto ndarenda gũtigĩrĩra kana ndarenda kũigua he handũ kanya kana kamwanya Raila angĩcoka gũtuĩka nĩ ahonokera kana nĩ orĩra. Gũkĩrĩ ũguo, ndeto nĩ irĩga atĩ President William Ruto nĩ abangĩte gũthondekera Raila gĩtĩ gĩa Prime Minister, na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩa referendum. Nĩ kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩgũkorwo gĩkĩgererio kũrĩa bunge, na President William Ruto arenda kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩgerio kana gĩgĩtindĩkwo ta kĩũndũ kĩrĩa kĩarehete nuthu ya mũgate hĩndĩ ĩrĩa Raila magayanĩte thirikari na Mwai wa Kibaki. Ona kũrĩ o ũguo, mũbango ta ũyũ ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ ũrĩgĩa na mĩhĩnga ya gĩgatiba. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩũkĩrĩrwo mũno tondũ gatiba ndĩkũranĩte gĩtĩ gĩa Prime Minister. No ningĩ haha kũratuĩka ũrĩa President egwĩka nĩ kuga atĩ riboti ya Nandiko nĩyo arekĩrĩra. Koguo ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩgũcoka gũtuĩka nĩyo ĩkwĩhocio. President ekuga atĩ nĩ riboti ĩno arekĩrĩra, na ndeto nĩ ĩroiga atĩ riboti ĩno ya Nandiko ĩrenda kũhanyũkio na nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhanyũkio na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida. Koguo ĩno nĩ riboti ĩgũgĩtwarwo mburuguto. Riboti ĩno ya Nandiko nĩ yarĩtie ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa Prime Minister. Haha nĩ kuga atĩ ona Raila agĩtuoka gũtuĩka Prime Minister ndagathũrimwo nĩ mbunge, agoka aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa Prime Minister. Ona nĩ kũbangĩtwo ũrĩa gũgũkorwo na Raila e Prime Minister, no ngathĩti ĩno ĩrauga ona gũbangĩtwo Raila ũrĩa egũgĩkorwo e Prime Minister, Musalia Mudavadi nake kũratuĩka nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ Minister mũnene. Ũguo gũgũkorwo na Prime Minister, gũcoke gũkorwo na Prime Cabinet Secretary, kĩũndũ kĩhana tarĩ gũtukana, kĩũndũ gĩtaramenyeka. Bata haha nĩ itĩ cikorwo cigĩethwo, na bata haha nĩ Raila gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahatĩrwo thirikari-inĩ. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Mudavadi nĩwe ũgũthiĩ na mbere na wĩra wa ũrori wa ministry cia gĩthirikari, na atĩ wabici cia Musalia Mudavadi igũthiĩ na mbere na gũkorwo kũrĩa Railway Headquarters o gũkũ Nyairobi, no atĩ mũndũ ũrĩa ũramunywo wabici-inĩ ya Nyairobi nĩ Kithure Kindiki. Kindiki nĩ egũtunywo wabici ya Harambee House nĩgetha aikarage wabici kũrĩa mwena wa Karen, na aratunywo wabici ĩyo nĩgetha Raila aheo wabici ĩno ya Harambee House Annex. Tayari Ngathĩti ĩno ĩraiga Raila Odinga nĩ ongereirwo arangĩri a borithi tondũ rĩu nĩ ambĩrĩirie kũrorwo na akonwo na maitho tarĩ we Prime Minister wa bũrũri wa Kenya. Guoka nĩ ũnene. Ngathĩti ĩno ĩraiga Raila ĩgũkorwo na uge na ĩgũgĩkorwo na hinya wa gĩthirikari gũkĩra Kindiki, hihi ona gũkĩra Musalia Mudavadi. Ndeto makĩria nĩ ĩroiga atĩ Raila nĩ erĩtwo nĩ egũkorwo akĩheo itĩ makĩria cia cabinet na no egũkorwo akĩheo itĩ makĩria cia ma PSs, na atĩ Raila kũratuĩka nĩ egũkorwo akĩamũra andũ ake arĩa megũthiĩ gũtuĩka mabarothi, na no egũgĩkorwo akĩheo kĩhĩri kĩa arũmĩrĩri ake arĩa megũkorwo makĩheo mawĩra marĩa mangĩ manene me thirikari-inĩ. Raila nĩ kũratuĩka nĩ erĩirwo itĩ 12 cia ma PSs, no Raila ndarenda itĩ 12, arenda itĩ 16. Nĩ kũratuĩka atĩ mogarũrũku mamwe marĩa megwĩkĩka nĩ President William Ruto egũkorwo agĩka maũndũ gũthondeka ministry, kana maũndũ mamwe megũkorwo magĩkĩka atĩ President William Ruto nĩ egũthondeka ministry ya devolution, na atĩ nake Justin Muturi ũyũ nĩ arabutwo wĩra na gĩtĩ gĩake kĩneo mũndũ ũrĩa Raila Odinga egũgĩkorwo akĩamũra. Haha hothe kũratuĩka hagĩthiĩ na mbere kũmũrĩkwo nĩ kũroneka Raila aroka thirikari-inĩ o toguo ndoiga e mũnene gũkĩra Deputy President, egũka e mũnene gũkĩra Minister mũnene Musalia Mudavadi. Raila kũratuĩka aragayana thirikari na nuthu na President William Ruto. Ũguo Raila ngathĩti ĩno ĩroiga aroka thirikari-inĩ eta co-president, egũkorwo na kĩrũgamo na gĩtĩo ta kĩa president wa bũrũri wa Kenya, no harĩa rĩtwa rĩcenjetie ndegũgĩkorwo agĩtwo president, ahota gũkorwo agĩtwo prime minister, no hinya na kĩrũgamo gĩake nĩ ta gĩa co-president. Wĩra wa Raila kũratuĩka ũratungwo kũrĩa bunge ti ta wĩra wa Musalia Mudavadi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rungu rwa Felix Kosgei. Felix Kosgei nĩwe mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩronania Raila egũkorwo e mũnene gũkĩra Musalia Mudavadi. Ona nĩ kũratuĩka atĩ Mudavadi rĩu nĩ minister mũnene o rĩtwa, nĩ kũratuĩka atĩ Mudavadi nĩ ehereirio mawĩra maya ma gũcoka gũtuĩka atĩ nĩwe ũroraga ministry ya gĩthirikari. Nĩ kũratuĩka Mudavadi atigĩirwo o wĩra tu ta minister wa foreign affairs. Wĩra wa ũrori wa cabinet wacokirio kũrĩ Felix Kosgei. Ũguo Mudavadi nĩ minister tu wa kawaida, o tiga tu rĩtwa gũkorwo nĩ aretwo minister mũnene, no nĩ akĩrĩ na mũnyaka tondũ mũcara wake nĩ kũratuĩka ũkĩrĩ igũrũ rĩa mũcara wa minister wa kawaida. Ica ikuhĩ Kosgei nĩ arega kũruta ndũmĩrĩri na akoiga atĩ CEOs na members a board cia parastatal othe arĩa atĩ matigĩtie mĩeri 6 nĩ aramerĩte moime wĩra-inĩ, moime wabici-inĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ acio othe maraingatwo nĩgetha Raila etherwo itĩ cia gũkorwo akĩnengera andũ ake. Nĩkĩo kũrarutĩtwo memo atĩ mũndũ wothe wĩ honge-inĩ rwa rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari na kandarathi yake ĩtigĩtie mĩeri 6 atĩ oime. Kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo nĩgetha andũ a Raila mone itĩ cia gũkĩnengerwo, no kũratuĩka to thĩinĩ wa parastatals nĩ kũbangĩtwo mũngũrũrio thĩinĩ wa honge itiganĩte cia gĩthirikari. Ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta nĩ kũbangĩtwo gĩthukio kĩnene oma oma, na atĩ mĩnĩsta anyinyi mũno nĩo megũgĩkorwo magĩtigara, nĩ ta mĩnĩsta aingĩ megũgĩkorwo magĩthuthurio na angĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũrutũrũrwo. Ona kũrĩ ũguo, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ harĩa megũkorwo magĩtigara kana harĩ mĩnĩsta arĩa megũkorwo magĩtigara nĩ aya atatũ maramũrirwo ica ikuhĩ. Ũguo haha William Kavogori Kinyanjui na Mũtahi wa Kagwe, aya no gũgĩkorwo matikũhutio, aya mahota gũtuĩka nĩ amwe harĩ arĩ mĩnĩsta anyinyi arĩa megũgĩkorwo magĩtigara. President Ruto e mathiko-inĩ ma Senator wa Baringo mũthenya wa iyo nĩ aroigĩte atĩ nĩonete Kenya Kwanza na ODM, akoiga atĩ nĩamenyete nĩ ihanaine na nĩ ihanainie meciria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ President araragia akĩgeria kũhutĩrĩria na njĩra ndaya atĩ gwĩ kĩũndũ gĩũkĩte kĩa ũnyitanĩri mũnene gatagatĩ ga kĩama gĩake na kĩama kĩa ODM. No haha kũratuĩka andũ mahota gũkorwo magĩteng'era magoti-inĩ. Ũririkane tayarĩ wakiri amwe nĩmakoretwo makiuga ona gĩtĩ kĩa Musalia Mudavadi nĩ gĩtĩ gĩkoretwo kĩ mũgarũ wa watho. Watho wa bũrũri wa Kenya ũkũranĩte president ũgakũrana deputy president na attorney general na ministers makerwo matikanyihĩre 14 na matikakorwo makĩrĩtie 22. Professor Gitire na Ituri nĩ aroiga atĩ President Ruto ndangĩhũthĩra kawatho karĩa karĩ ho ka ũiguano mũnene wa bũrũri karĩa karĩ ka mwaka wa 2008 hĩndĩ ĩrĩa Kibaki na Raila matũranĩte thirikari. Aroiga ũcio nĩ watho waninirwo hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba njerũ ya mwaka wa 2010. Raila kuma acoke Kenya kuma Dubai, kũkũ Dubai nĩkuo arathiĩte gwĩthikĩrĩria thutha wa ibacana rĩa kũrĩa AU, nĩ akoretwo ahetio itĩo cia gĩthirikari na agacoka gũtuĩka nĩ araheo itĩo irĩ igũrũ mũno. Minista a thirikari rĩu nĩ maroneka magĩcindana kũmũgathĩrĩria na ciugo njega njega cia kũmũgathĩrĩria, na ningĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ protocol nĩ yacenjirie tondũ Raila aririe thutha wa Kindiki na agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩwe wetire President William Ruto nĩgetha akorwo akĩaria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ Kindiki egũgĩkorwo e thĩ wa Raila Odinga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroka kuonania atĩ Kindiki aroka kũnyihĩrio mahinya na uge wake wa gĩthirikari. Riboti ya Nandiko nĩ yoigĩte ũhoro wa mũnene wa mũng'ethanĩro. Kwa ihinda rĩrĩ gũtiũĩkaine kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkũrehwo gĩkĩ kĩa mũnene wa mũng'ethanĩro kana hihi no gĩtĩ gĩkĩ kĩa Raila gĩgũkorwo gĩgĩethwo gĩ gika. Gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio kwa ihinda rĩrĩ. No mũno haha he ũndũ ũngĩ. Wabici ĩno ya Raila kũratuĩka ĩgũka na mabataro ma mabirioni mabeca maingĩ mũno. Ĩno nĩ wabici ya mũndũ mũnene thirikari-inĩ, koguo ĩgũka na mabirioni ma mbeca. Hĩndĩ ciothe ya Kenya nĩ makoretwo makĩrwo ũrĩa gũtarĩ na mbeca. Ona nĩ gũkoretwo gũkĩoneka mĩbango ya bata ya gĩthirikari nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte kana ĩkagaga nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ no mathĩna tondũ thibitarĩ private nĩ cia makanitha nĩ ciagĩte gũgakorwo ikĩamũkĩra kandi ya SHA tondũ ona ciarigitana itikoretwo igĩcokerio mbeca. Maũndũ megiĩ gĩthomo no mathĩna na thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia mũbango wa gĩthomo na ona projects ciothe cia gĩthirikari cio nĩ kũrũgama irũgamĩte tondũ gũtirĩ na mbeca. No mbeca cia mabataro ma mũingĩ ikĩaga, mbeca cia mĩbango ya gĩũteti nĩ kũroneka itiraga. Raila mũthenya wa ira nĩ ararĩtie kũrĩa mwena wa Mombatha na akoiga ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna maingĩ na agacoka akoiga ũrĩa andũ mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. No haha nĩ haroneka nĩ ũhinga mũtheri tondũ aroiga andũ nĩ marathĩnĩka nĩ wagi wa mbeca, acoke o Raila ũyũ etĩkĩre gũthondekerwo itĩ iria igũthiĩ na mbere na kũhihinya mũingĩ, itĩ iria igũthiĩ na mbere na kũmeria mabirioni ma mbeca. Rũgano rũrũ nĩ rũtarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard. Harambee na mĩhothi ya mamirioni ma mbeca rĩu nĩ kũroneka wega nĩ ĩcokete kanitha-inĩ na arĩa macoketie maũndũ maya o rĩngĩ nĩ ateti. Mũthenya wa ira President William Ruto nĩ aroigĩirwo ngemi na arahũrĩrwo makobi, nĩ ahũrĩirwo rũhĩ rwa ndũhio nĩ ũndũ wa kũhotha ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ wĩtagwo wa Jesus Winner ũkoragwo kũrĩa mwena wa Roysambu, na aracoka areranĩra ciringi mirioni 100 hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩkwo harambee ya kũwaka. Bishop wa kanitha ũyũ wĩtagwo Edward Mai nĩ aronekanire eturũrĩire nĩ ũndũ wa gũkena aiguĩte he kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 kĩagwa hau hau. President nĩ ararĩtie ndeto ĩno na akoiga no nginya athiĩ na mbere na ũruti wa mĩhothi tondũ akoiga atĩ nĩ amenyete ũhoro wa kũhe Ngai mbeca, na aroiga atĩ we araruta mũhothi nĩgetha aconorithie thũ ciake. No aracokire gũkĩrĩra ahunjia arĩa makoretwo makĩrega mĩhothi na akoiga gĩkĩ ti kĩũndũ ona gĩkoretwo kĩandĩkĩtwo Bible-inĩ. President no aracokire kuga kanitha ũyũ wa Jesus Winner atĩ nĩ wene mũgũnda wa ĩka 20 mũgũnda kanitha ũyũ makoretwo makĩgucanĩria na jeci, na aroiga atĩ nĩ erĩte ministry ya mĩgũnda atĩ mũgũnda ũcio ũrutwo kwĩ jeci kana ũtunywo jeci nĩgetha kanitha ũyũ wa Jesus Winner ũcoke gũtuĩka nĩ wanengerwo mũgũnda ũyũ. President no aroigĩte atĩ nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita, nĩwe commander in chief, nĩwe mũnene wa jeci, ũguo nĩ erĩte jeci mehere mũgũnda ũyũ nĩgetha kanitha wa Jesus Winner wĩgwatĩre mũgũnda ũyũ. President no erĩte minister wa Labour Alfred Mutua atĩ athiĩ kanitha ũyũ wa Jesus Winner, agathiĩ mũthenya wa gatatũ atĩ nĩgetha members a kanitha ũyũ makorwo magĩteithĩrĩrio ũrĩa megũkorwo makĩona mawĩra ihinda-inĩ o rĩu. Deputy President Rigathi wa Gachagua ira nake arĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Machakos. Na gũkũ nĩ kwarerĩte President William Ruto atige kũnegena akiugaga atĩ nĩ ararĩrĩrio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ abatiĩ gũkorwo e busy akĩrutĩra mũingĩ wĩra. Aroiga ona mangĩthiĩ na mbere na kũmwarĩrĩria ndabatiĩ gũkorwo agĩtinda agĩciria maũndũ macio tondũ ena wĩra wa kũruta. President nĩ arakoretwo agweta akoiga Gachagua na atongoria a mũng'ethanĩro gũtirĩ ũndũ mekaga hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩrugũria kĩama kĩerũ kĩa Martha Karua, kĩama kĩa PLP. Oigire atĩ mathaa mana gũtirĩ ũndũ ũngĩ wekirwo o tiga kũmwarĩrĩria. No Gachagua nake aroria President, we nawe rĩ, warutire mathaa mana kũ ma gũtinda ũtwĩroreire? Woiga nĩtwakwarĩrĩirie mathaa mana. Ĩĩ, we nawe nĩ kuonania watwĩroreire mathaa mana. Warutire mathaa macio kũ? Ningĩ angĩgĩkorwo we watwĩroreire mathaa mana, ũrutaga wĩra mathaa marĩkũ? Gachagua nĩaroigĩte atĩ mena mũbango mũnene na bũrũri wa Kenya. No aroiga ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kũingatithia William Ruto atĩ William Ruto ehera noguo mĩbango yao ĩrĩcoka gũtuĩka nĩyakinyanĩra. Ũguo Gachagua aroiga nĩmegũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa President William Ruto areka. Aroigire atĩ nĩmegũkorwo makĩaria maũru marĩa thirikari ĩreka mĩbango-inĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mĩbango ĩtarakinyanĩra ya gĩthomo, maũndũ marĩa maingĩrĩte ungumania, maũndũ megiĩ waki wa nyũmba cia gĩthirikari. Ũguo nĩmegũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa maroneka karĩ ma gũkĩrĩra President nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩtarakinyanĩra ya gĩthirikari. Macio nĩmo mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, kwĩna ũgwati mũnene mũno kũrĩ Akenya arĩa megũgĩkorwo makĩgũra nyũmba cia gĩthirikari iria ciĩtagwo nyũmba cia raithi, tondũ ndeto rĩu nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa thirikari ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 45 gwaka manyũmba mĩgũnda-inĩ ĩroneka ĩtarĩ na title. Na kũratuĩka gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ harĩ maũndũ maingĩ marĩa matũmĩte andũ mage mwĩhoko na mũbango ũyũ wa nyũmba cia gĩthirikari. Mũbango ũyũ nĩ ũtwarithagio na nduma ĩho nene mũno, ti maũndũ maingĩ makoragwo magĩtaũkĩka megiĩ nyũmba ici cia gĩthirikari. No haha hena kĩriga kĩngĩ kĩmwe kĩnene. Akenya arĩa makagũra nyũmba ici gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩno yakĩtwo manyũmba-inĩ kana mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩnene mũno. Akenya mageka atĩa hĩndĩ ĩrĩa magacoka gũtuĩka nĩ magũra nyũmba no nyũmba ĩyo wagũra mũgũnda-inĩ ũtarĩ na title? Ndeto cia atĩ mbeca nĩ ihũthĩrĩtwo gwaka nyũmba mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title, ĩĩ nĩ ndeto irahithũranĩtio nĩ Auditor General. Oho kũratuĩka nĩ kwĩrĩga gĩcanjama kĩngĩ kĩa ũrĩa mũgũnda wakĩtwo nyũmba ici cia gĩthirikari gũkũ Nyairobi. Mũgũnda ũyũ woirwo nĩ andũ kĩũmbe arĩa macoka kũwoya nao mathire magĩkomba ciringi birioni 1.9 na makĩhũthĩra title ya mũgũnda ũyũ. Kwoguo nyũmba cia gũkũ Nyairobi imwe nĩ ciakĩtwo mũgũnda-inĩ tayarĩ wanengerirwo andũ kĩũmbe magĩcoka magĩthiĩ bengi magĩkomba makĩria ma ciringi birioni 1.9. Mũgũnda ũyũ wĩtagwo Jivaji Land, mbere warĩ mũgũnda wa county ya Nyairobi, no nĩ wacokire kũrutwo gwĩ county ũkĩneo kambuni private ĩtagwo Jabavu Village Limited. Ona ndeto ya ũrĩa kambuni ĩno yaneirwo mũgũnda ũyũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndeto ĩkĩriga. No ririkane mũgũnda ũyũ nĩguo wakĩtwo nyũmba cia gĩthirikari na mũgũnda ũyũ kũratuĩka nĩ ũkombete mbeca cia bengi. Maũndũ maya ngathĩti ĩno ĩroiga nĩmo matũmĩte Akenya mang'athirie nyũmba ici cia gĩthirikari. Riboti ĩroiga atĩ no Mũkenya ũmwe harĩ Akenya 559 mena savings cia kũgũra nyũmba ici kũhĩtũkĩra platform ĩrĩa ĩtagwo ya Boma Yangu. Akenya aingĩ nĩ marorĩtio gĩtũmi gĩa kwaga kuonania wendi wa kũgũra nyũmba ici na maroiga matingĩgũra kana matingĩenda kũhutĩrĩria nyũmba ici, kaba meterere nginyagia hĩndĩ ĩrĩa magakinyanĩra gũkorwo magĩaka nyũmba ciao. Ũndũ wĩ kĩriga nĩ mũigana wa nyũmba iria ibatiĩ gwakwo. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩna kĩriga. Mbere kweragwo atĩ thirikari ĩrĩakaga nyũmba 250,000 oro mwaka. Gũkĩoneka anga icio nĩ ciaingĩha, thirikari ĩkĩgũagũa ĩkiuga atĩ ĩrĩakaga nyũmba 200,000 oro mwaka. Ũguo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo nginyagia thaa ici ũguo ĩkĩrĩkia kana ĩrĩkĩtie nyũmba itanyihĩire 400,000. No tũracokire tũrerwo atĩ kuma nyũmba icio 400,000 atĩ makĩte nyũmba 4800 atĩ icio nĩcio ndĩku. No minista wa mĩgũnda nĩacokire kuga atĩ hena nyũmba ingĩ 140,000 atĩ no gwakwo irakwo. Rĩu ningĩ gũkĩgĩa kĩriga tondũ ndũmĩrĩri ya Treasury nĩyo yoigire ũhoro wa nyũmba 124,000. Nĩ ta thirikari onayo ĩtaramenya nĩ nyũmba cigana irakwo. Minista wa mĩgũnda aroiga 140,000, Treasury maroiga 124,000. Ũndũ ũngĩ wĩ kĩriga nĩ ũyũ. Nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo mawĩra thĩinĩ wa project ĩno ya manyũmba? Wahome aroiga nĩ andũ 1.1 million atĩ nĩo mararuta mawĩra ma mĩako. Treasury ĩroiga nĩ andũ 164,000. Mweri-inĩ wa September, Department ya Housing yoigĩte atĩ nĩ mawĩra 160,000. Ũkarigwo nĩ andũ 1 million, nĩ andũ 164,000, nĩ andũ 160,000. Ũririkane arĩa maroiga ũguo ti andũ oro ũguo, nĩ abithaa nene a gĩthirikari. O rĩngĩ thirikari gũkoneka ona ndĩremenya, ona ndĩramenya nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo mawĩra thĩinĩ wa project ĩno. Ithagathago ta ici ngathĩti ĩno ndaiga nĩ nyingĩ. Ũririkane mbere ya Kenya merĩtwo atĩ marengwo 1.5% ya mĩcara yao, atĩ nĩ mangĩgacoka gũtuĩka nĩ maga manyũmba nĩ magacokerio mbeca icio thutha wa mĩaka 7. Ona nĩ makinyĩte handũ makerwo atĩ magacokerio mbeca icio ciĩna njoherera. No rĩu ningĩ maũndũ maracoka maracenjia. Marerwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio, atĩ rĩrĩ nĩ igoti, kwoguo mbeca iria Akenya mararengwo itigacoka. No kĩũria andũ meyũragia nĩ gĩkĩ, Mũgũnda nĩ wa mũingĩ, mbeca cia gwaka nyũmba nĩ cia mũingĩ, nyũmba ĩno yarĩka ũcoke wenderio ũrenderio nĩkĩ na thirikari gũtirĩ ciringi oro na ĩmwe ĩrutĩte cia gwaka nyũmba ĩno? Ataaramu maroiga gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa double cost, nĩ thogora double tondũ mbeca ici nĩ Mũkenya ũrutire nĩgetha nyũmba ciakwo, mũgũnda no wa Mũkenya no nyũmba yarĩka Mũkenya agacoka kwenderio nyũmba ta ĩyo. Thĩna wa Boma Yangu. Ngathĩti ĩno ĩroiga andũ 587,000 no tu meyandĩkithĩtie, no harĩ acio meyandĩkithĩtie 547,000, no andũ 52,000 no o maikĩtie mbeca cia ũgũri wa nyũmba. Na kũratuĩka aya othe 52,000 maikĩtio o ciringi birioni igĩrĩ turuma ithatũ. Andũ aya matikinyĩte gĩkĩro gĩa 0.5% ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kuga andũ nĩ mang'athĩirie nyũmba ici biũ. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratũma Andũ metigĩre kũhutia nyũmba ici. Nyũmba ici Akenya marerwo mabatiĩ kũgũra kahora kahora na mĩaka 25. No ũgacoka ũkerwo ũngĩrĩha ũcoke ũkinye handũ ũremererwo nĩ ũkaingatithio na mbeca ciaku nĩ kũrĩra ikorĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ athĩni tondũ athĩni merĩtwo nĩo maroka kũgunĩka na mũtaratara ũyũ wa nyũmba cia raithi. Haha arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũgunĩka nĩ itonga iria ingĩũka igũre nyũmba ici hihi nĩgetha magacoka gũciendia thutha-inĩ. Ũndũ ũngĩ, Wahome akoiga atĩ wagũra nyũmba ĩno nĩ ũkũheo ĩrĩa ĩtagwo sectional title. Atĩ ĩrĩa ĩgacoka gũthira thutha wa mĩaka 99, no nĩ kũrariga sectional title ĩno ĩkoima kũ o hĩndĩ ĩrĩa original title nĩ kũratuĩka ndĩrĩ, kana hihi original title nĩ ya title yandĩkĩtwo mũndũ kĩũmbe ũkaruta kũ title ĩno ya kuonania we nĩwe mwene nyũmba. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga na kĩũndũ gĩcokete kũrehe wasiwasi. Tayarĩ nĩ twĩrĩtwo atĩ kambuni ya mũruna wa William Ruto wĩtagwo Harun Aidin atĩ nĩ hetwo wĩra wa gwaka nyũmba 100,000. Ũyũ Aidin nĩ Mũturuki Mũtakĩ ũrĩa wĩrĩga kũingatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ũkũririkana akĩingatithio bũrũri-inĩ wa Kenya gwacoka gũtuĩka kana agakuruhanio na maũndũ maingĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahetwo wĩra ũyũ wa gwaka nyũmba ici cia raithi. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. O rĩngĩ o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, President William Ruto anyitĩrĩirwo nĩ Raila Odinga. Kũritũhĩte mũno atĩ ũmũthĩ Raila angiuga nĩ ekwehera thirikari-inĩ maũndũ mothe mangĩcoka gũtuĩka nĩ maritũhĩra President William Ruto. Ũhoro nĩ ũrandĩkwo ũrĩa Uhuru atindĩkĩtwo mũno nĩ deputy wake William Ruto na hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ agĩteng'erio mũno nĩguo nake acokire gũteng'era kwĩ Raila Odinga. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Uhuru ateng'erete kwĩ Raila Odinga hĩndĩ ĩyo gwĩ kũru mũno Hakinyĩte handũ nginya Uhuru akona no aremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwathana. Kwoguo Uhuru agĩthiĩ kwĩ Raila Odinga athiĩte amenyete atĩ maũndũ marĩ maritũ na nĩangĩakinyire handũ aremwo nĩ gwathana. No we Uhuru nĩaregete biũ kwambĩka mũbango wa kũhaga Ruto ũrĩa we Ruto aracokire gwĩka deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Uhuru ona Ruto nĩamwagagirie biũ ekire maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ekire, Uhuru ateng'erire kwĩ Fred Matiang'i akĩmũthondeka akĩmũtua mũteithia wake mũnene nĩ kuonania atĩ ndehokete William Ruto. Agĩcoka akĩgĩra Raila akĩmũiga hakuhĩ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Uhuru agĩrĩte Raila nĩgetha egitĩre tondũ nĩamenyete mũbango wa William Ruto wa gwetha namba njiganu cia MPs nĩgetha mamwagagie. Thĩna wa Uhuru warĩ ũmwe atĩ nginya MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya marĩ tayarĩ gwĩka ũndũ oro wothe William Ruto angĩamerire. Hihi ona kũngĩakinyire kwĩgĩe na mũbango wa kũmaingatithia, MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya Mangĩarĩ a mbere gũkorwo makĩmũingatithia o na mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩna maũndũ macio mothe tũgũkinyia hau. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuga nĩ makũhoyagĩra ndĩrakĩonire wega Friday. Friday ndwarĩ gũkũ. Friday nĩ ndaumagarĩte Ĩĩ. kũrĩa moro. Ĩĩ, hwaĩ-inĩ wa Friday rĩ, kana tuge ti hwaĩ-inĩ biũ rĩ, nĩ ndatũmanĩirwo nĩ andũ fulani. Na makĩnjĩra atĩ nĩ twĩhetagia mũno tondũ nĩ tũthomaga ngathĩti mũno na nĩ twaragia ũma mũno tondũ oigaga nĩ twaragia maũndũ marĩa matagĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũma kana ti ũma. Uga ũndũ ũmwe tũgwetaga ũtarĩ wa ma. Nĩ aremirwo nĩ kuga makĩnjĩra nĩ mwaragia mũno mwena bishop. Rĩu tũgwĩka atĩa? Okay, ndiũĩ. No rĩu rĩ we akĩnjĩra nĩ gũtũmwo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũkoretwo nenda-inĩ arahũrĩirwo mbara cia nenda. Akĩnjĩra inyuĩ ũguo mũretua nĩ tũkũmwarahũrĩra Mbara. Mbara nenda-inĩ mwambe mũnunge mborera. Ithuĩ. Ĩĩ nĩ nawe ndĩrakorwo ũguo nĩgetha ũkorwo wĩrĩ ndĩagĩkwo Twarorwo gĩcanjama. Atĩ nĩgetha rĩu ona waigua ũndũ andũ makaiga "Ah, Nĩ tigana ũcio. Atĩ tũgũtiga Nĩ mwacamba. Mwanunga mborera. Rĩu niĩ nawe. Ĩĩ. Nĩkĩ kaĩ twaugire atĩa? Nĩ kwaria atĩ mũrathoma ngathĩti mũno. Ka tũbatiĩ gũthoma hanini kaĩ ngũrĩte ngathĩti yake. Ona takĩrwo ena mũnyaka tondũ ithuĩ tũthoma niĩ ngĩthiaga ngathĩti yothe thomaga nginya na gũkũ thutha. Na nĩ mũraria ũhoro wa SHA mũingĩ. Twarie mũnini tuge atĩa? Na maũndũ maingĩ marĩa tũkĩaragia tondũ tũtikĩaragia maũndũ ma propaganda. Ngai, rĩu twĩna kĩũndũ kĩ njĩra. So niĩ nĩguo ndagĩtũmanĩirwo ngĩkĩrwo, na rĩu nĩ agakĩnjĩra niĩ nĩ kwĩ niĩ nĩ gũkũ nĩ advice ndĩrakũhe. Nĩ gũgũtara. Nĩ advice ndĩrakũhe, nĩ ũkwarahũrĩrwo kĩũndũ gĩgũtiga gĩkwanĩkĩte wega mwĩna bishofu. Rĩu niĩ Ĩni kaĩ bishofu karĩ ũrĩkũ? Nĩguo na niĩ tũrorete gũconoka. Ĩka wĩra ũyũ ũgatũroria kũu Ngai. No nginya no nginya no nginya no nginya nake no Ngai no kwenda gwĩkwĩrwo ũguo nĩgetha ũkĩmenye. Tũrorete handũ horu. Nĩ kũrathuthurio rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩmucio. Nĩgetha rĩu Rĩu nĩ ta rĩu ta we nĩ ũrona ta he ũndũ ũngĩgucĩrio. Ndũĩ ona no ũkĩigĩrwo nĩ wahũrire theke kici. Ũgĩkĩ mbere Ũru no nyu. Mbere ugĩte ndi Ah. ni ndi ndakorwo ngĩhũra Nĩ ũndũ theke ũngĩ kici. ũndũ ũngĩmakia no nyumire nayo rumu. Mbere Ũtuĩke ugĩte ũguo nĩ wĩna nenda-inĩ kaũndũ kagwetwo nĩ hoi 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 hoi, nyita tũthinje. Thikũ ici thikũ ici nenda-inĩ nakuo wana waigĩrwo kaũndũ. So da niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ sawa. Kaĩ mwaria mandendetwo ĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, 2022 ĩtanakinya rĩ, twarumagwo nĩ andũ mirioni 5. Ĩ nĩguo. Nĩguo ndamwĩrire. Twarumĩtwo. Ndamwĩrire twarumirwo nĩ andũ 5 million. Nĩ ndahunjagia nginya kanitha andũ makaga kuga ĩmeni. No thutha-inĩ rĩ andũ nĩ mwacokire kuona tũtiĩ ũru to I mean gatirĩ maheni twakĩhe. Twarĩ namo. Anyway, ngwenda gũkũkwĩra ũguo na reke tũkinyie ndeto icio hau twambe.